Na cucu wa Njomo na nyina wa Njomo nĩanjĩrire akĩnjĩra atĩ nĩngũgĩa nyũmba yona kĩaya nĩngũgĩa yakwa gĩtarĩ gitũ itagathiĩ gũkombora nyũmba ya mũndũ. Rĩu ũkagĩra ũguo mũciĩ waku ũkaumagara mũkauganĩra ũhoro na mũtumia. Amen. Ũgĩcoka rĩ ũgacoka na ikeno na kĩndũ gĩothe kĩrĩa twana tũu tũgwĩtirie. Ĩni ikara wĩtĩkĩtie Ngai mwana na ndakuaga na ndagakua ndetereire ithuĩ nĩ ithuĩ twĩmũkoraga. Thank you. Rĩu rĩ twatũngana nawe nona ata tũgakũhe mũciĩ, nona ata tũgakũhe mũciĩ. Ndugatangĩkie atĩ ndũrĩ na mbeca cia kũigana cia kwĩgwatĩra broti. Terrain Africa Properties Limited marakũhe mweke wa kũingĩra thĩinĩ wa Smart Club Investment nĩguo kĩoneki gĩaku gĩkinyanĩre. No wambĩrĩrie na ciringi 10,000 kwĩgithia na ithuĩ nĩguo we wĩta mwĩgithia mũthia wĩgwatĩre tĩri, na wakinya ciringi 150 tũgathiĩ gũkuonia mũgũnda waku. Terrain Africa Properties megũtigĩrĩra nĩ wamũkĩra title deed yaku hatarĩ ihĩngĩca o ciothe na kwa ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire, tũgĩbacĩrĩra waragania harĩ gũtungatĩra aigithia aitũ. Kwa ũhoro makĩria aranĩria na ithuĩ kũhĩtũkĩra 0794355161 kana ũtũcerere Ruiru Town BD House 2nd floor room C7 na kana ũtũcerere rũrenda-inĩ rwitũ www.terrainafrica.com. Ndakũgeithia mũrori wakwa wacoke ngũnyita ũgeni thĩinĩ wa tabarĩra ya mũthenya ũmũthĩ. Nĩmekwa kwa nĩtĩ namba kũkĩgacĩra thĩinĩ wa maũndũ marĩa mothe ũkoretwo ũgĩka na kũndũ kũrĩa guothe ũkoretwo ũgĩthiĩ maũndũ maku mothe makoretwo makĩgacĩra. Nĩnjĩtagwo Ngũgwa Karanja MC mũmbui wa mbarĩ ya Marigũ. Tũgũkũ gwa cucu wa Njomo ndũkĩmageithie nayo kĩmere rĩtwa rĩaku. Mũrĩega ona niĩ ndĩ mwega. Niĩ njĩtagwo nyina wa Njomo na gũkũ nĩ gwakwa nĩkuo marĩ na ndĩ manyitĩte ũgeni ona niĩ. Thank you. Tũkũrehagĩra tabarĩra cia gũgũtara, gũkũhĩgia na gũkuonia njĩra. Rĩmwe nĩtũkũrehagĩra maũndũ maritũ andũ makorwo makĩgera thĩinĩ wa ũtũũro. Kwĩna andũ angĩ mokaga kwĩitũrũra gũkũ, kwĩna andũ angĩ mokaga gũkena gũkũ. Kĩu nĩkĩo gĩtũmaga twĩtwo the Murio family, the only family with the positive vibes. Tũya mũndũ mweke wa kwĩyaria, kwĩitũrũra na akaria kũringana na we angĩona kwagĩrĩire, tũtekũmũjaji na tũkamũhe mweke wa gũthiĩ na mbere kũrokeri. Ithuĩ tugaga tũrĩhia nĩ tha cia Ngai tũtũragia. Koguo nĩkĩo gĩtũmaga tũthiĩ na mbere tũkĩyaria na tũkaiga mweke mũndũ wothe nehe mweke wa kwĩyaria na heane rũgano rwake kũringana na we nguona kwagĩrĩire. Tũgagũcokeria ngatho cia mwanya tondũ wa wendo waku. Tũgũkũ gwa cucu wa Njomo nĩkuo tuo kũhana atĩa cucu? Gũtirĩ na ũru. Wekĩra gakuo gaka nĩ kega. Karĩ ga kũrũgamĩrĩra ũhiki. Aca. Kwa hiki yakĩheire ũrĩa nake wendaga gwĩka ũhiki. Ngĩkĩmwĩra thiĩ wĩke nayo. Neti ya ũhiki ũkambere ndũkahutio. Neti ya ũhiki. Ehe. Twagĩka ũhiki rĩ githĩ to ngĩnengere ũrĩa nake ũreka. Rĩu agĩikara nako nake akĩnengere ũngĩ. Tondũ neti ya ũhiki mwarutaga kũ? Nĩ kũgũra. We nĩ kũgũra wagũrĩte neti ya ũhiki? Ndakĩgũra rĩ githĩ ti ngĩnengere ũrĩa ũreka ũhiki nake. Nĩ ũkũmwenderia kana nĩ kũmũhe? Aca ti kwendia ũkanengera mũndũ. Tondũ kĩu nĩ ya kĩgongona na ndangĩthiĩ kũgĩra kũndũ kũngĩ arĩ wa itũũra. Rĩu no ndĩmũneire. Rĩu nguo yaku ĩrĩa wekire ũhiki nayo nĩ ũmĩonaga? Ĩyo nĩyathirire. Nĩyathirire. Ona neti ndiũĩ kana no ĩtũũraga no ũkorwo nĩagĩtũũraga onayo. Haya, thank you very much. Tũgagũcokeria ngatho cia mwanya nĩ tondũ wa wendo waku ũthiĩ na mbere na gũtuonia na njĩra ya gũsubscribe na njĩra ya gũshare na njĩra ya gũcomment. Tũcokagia ngatho cia mwanya nĩ tondũ wa wendo waku na nĩtũkenaga mũno hingo ciothe. Nĩkũrikanagia andũ metagwo Maithori Safaris marakwena ihinda rĩaku rĩa gũkorwo gũcera bũrũri-inĩ. No ũcere Mombasa, no ũcere Masai Mara, no ũcere kũndũ ngũrani, no ũthiĩ Dubai, no ũthiĩ Mauritius, no ũthiĩ Malaysia, no ũthiĩ China na kũndũ kũrĩa kũngĩ ũngĩenda gũkorwo ũgĩthiĩ. Maithori Safaris marakwena megũbangĩra thabarĩ ya gũthiĩ kũndũ kũu guothe na magũbange na mũtaratara mwega nĩgetha ũhote gũkorwo ũgĩthiĩ kũndũ ngũrani thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Makumbũkĩre ndege okorwo nĩ ndege, makumbũkĩre mũgithi, makumbũkĩre ngari, makumbũkĩre mĩkawa, makumbũkĩre tour guide kũndũ guothe ũngĩenda gũthiĩ, makumbũkĩre kũu guothe we watuĩka wa gũthiĩ. We no kwani hamwe nĩgetha ũkorwo ũkĩmaranĩria na ũkorwo ũkĩmaikia mbere anina CEO wao nĩgetha magũikie mbere.
tutingirigana no kurikena twina andu metagwo Phone Prince Kenya marakwendithia kure gucenjia thimu we wenda gucenjia thimu yaku thigwo Phone Prince no weke kindu getagwo trade in no gure thimu cia muhirigoro yothe thimu yothe legit wa thigwo Phone Prince ku ni kukurukia mukira thimu yaku na njira njega no gure speaker cia bluetooth no gure indo cia gaming no gure tablet cia guthaka na ciana handu aci nithake na thimu yaku kama na igira tablet no gure indo ciothe ringi urabatara cigie Phone Prince wa thigwo Phone Prince maundu maku mothe ni megutika sorted mahure thimu ni getha ukorwo ukideliverwo thimu yaku gaini gaka hindi no ya Easter turakwira wagura thimu gwa Phone Prince delivery ni free turakwira make your order and we deliver it for you make your order and we deliver it from you wagura thimu yothe ungenda kugura kindu giothe ungenda kugura season ino kana we Kenya kana we Malindi kana we kundu guothe aikorwo within the Nairobi ukorwo kireherwo na mathaa manini muno na aikorwo we hi kundu kunene within 24 hours Phone Prince mako makonegerete kindu kirabatara kugura no ukorwo gurite thimu yaku no ukorwo gurite tablet no ukorwo indo cia gaming no ukorwo gurite ufa na indo icio ciothe nigetha maguikie mbere na maundu mothe ni megutika mako makigacira gakunyita ogeni thiini wa tabarita ya muthenya umuthi tuoka ni tondu ni twerire mutumia uyu ugwitwo cucu wa Njomo ria tukire thiini magikaro giki ni twamwirire Ngai ni gututeithiriria tumunyitire haria tukwota kumunyitirira na njira ya kumuhe mucii na riu mucii wake riu ndira ni urikitie hindi ingi tukitaha mucii waku ndwarikite urona mucii uhana atia ni muthaka muno na ngeyenda na ngetia na ngaigua gikeno gigatuika maithori kariganirwo ati ni kuhoya nguhoyaga ni undu wa uria mwikite maithori makorwo matekwenda amba nyitirire hau uguo. Thank you very much riu ri ukacoca tuikare haha uguo nitwakwirire umuthi nitwakurehera giti ndakena muno ona kihana atia giti giki ni gigakona kuri nie wewe wa bata ukire ndu ingi ciothe ndiroyo ni Ngai ni weciite ni wikare giti ta giki aca tiga giikarira andio kana ngona ndina nyumba tene na riu ngoro yaku ni ngenu au tutige ndire komaga takana kanini riu ngwiraga ati riu ni mawira mariku mangi urabatara gukorwo ukiona ati mutumia ndarari na nyumba riu we na nyumba ni undu uriku riu ni wira uriku ngienda muhuro uyu wario ukorwo ukiona ukienda muhuro uyu ati mutumia uyu thaa ici ngoro yake ni ngenu nyumba yaku na ni ndiku riu ndiku ni ona turamihakire rangi wona ihana atia ni thaka muno na ngetira yo ugitwira atia no ndimurire Ngai akamuteithagia mugithitha bari cianyu na ngari agakoragwo mbere yanyu mukinyita kibaro uguo nake agakorwo anyitite giake mbere na Ngai akamũrathimaga muno akamuheaga gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua ona twana twanyu tũtikarware mĩrimũ yothe ndamĩkũmithia thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ na ndaregana na maroho ma kuohwo nĩ inyuĩ muohwo nĩ maroho marĩa mohaga mũndũ agĩthiĩ thabarĩ ciake thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ nĩ ũguo niĩ ndĩna gĩkeno na ndĩna thayũ na ndĩna hinya wa Ngai uguo ndĩna hinya wa Ngai na inyuĩ mũkorwo mwĩna hinya wake thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo ona ũcio mũraria nake Ngai amongerere matukũ maingĩ akoragwo arĩ o thayũ na akoragwo ena wendo ũcio mũgĩthiĩ kũrĩa mũgũthiĩ mũgathiaga na thayũ na mũgathiaga na Ngai wanyu tondũ Ngai arĩ mbere na gũtirĩ ũngĩ ũgoka tiga we ta rĩu arĩ o gĩtĩ-inĩ gĩake gĩa ũthamaki ritho rĩake na rĩaku irathiĩ gacemania tondũ nĩ akwendete na nĩ ũraruta wĩra wĩ bata na wĩ gĩtĩo ũguo gũtirĩ ũndũ ũngĩona mbere yake Ngai atakuoneire uhoyagira cucu ni nani ndindagĩa gwakwa ndindaka ndina ona ndikuona mucii no kombora ngombo uhoyagire wire Ngai onake he mucii wakwa tondu ni egukuhe muthenya uria tugacemania kana tuthi tutungane kana wiciria guka kungeithia ukanjira wina mutumia ndinake na ciana kiria itari nakio ni nyumba Ngai ni egukuhe nyumba Ngai akiri Ngai angĩkorwo niĩ rĩu nĩ araheire nawe ũramĩtongoria rĩ angĩkorwo Ngai nĩ arakuheire niĩ angĩkorwo nĩ araheire na Ngai aragũtongoria arakwĩra nĩ ũkũmĩaka rĩ na nĩ ũkũmĩrutĩra maũndũ mothe rĩ weka wa gũkũhe nĩkĩ agũkũhe na akũhe indo na akũhe ũtonga mũnene mũno rĩu ũguo rĩu ũikarĩte tu ũgakorwo ũikarĩte ũgakorwo wĩ ngathĩ ya igũrũ ĩni na njĩtĩkĩtie Ngai ũguo nĩguo gwĩka ĩni
na nĩ ũgakira ũguo uge atĩ na cũcũ wa Njomo na nyina wa Njomo nĩ anjĩrire akĩnjĩra atĩ nĩ ngũgĩa nyũmba yona kĩaya nĩ ngũgĩa yakwa gĩtarĩ gitũ itagathiĩ gũkombora nyũmba ya mũndũ ũrĩũkagĩra ũguo mũciĩ waku ũkaumagara mũkauganĩra ũhoro na mũtumia ũgĩcoka rĩ ũgacoka na ikeno na kĩndũ gĩothe kĩrĩa twana tũu tũgwĩtirie ĩni gĩikare wĩtĩkĩtie Ngai mwana na ndakuaga na ndagakua ndetereire ithuĩ nĩ ithuĩ twĩmũkoraga ĩni. Thank you. Rĩu rĩ twatũngana nawe nĩwona ata tũgakũhe mũciĩ nĩwona ata tũgakũhe mũciĩ ndakwĩra nĩ tũgũgwakĩra nĩ wetĩkirio kana wonire atĩa thutha wa gũikara mũno rĩ yũria atĩrĩrĩ reka andũ arĩ kũhenia mahenirie ngĩcoka ngĩikara thĩ ngĩra Ngai no mũgere na hau ũguo thutha kana mũkana kwĩra haha na hau thutha nĩho hega ngĩcoka ngĩra Ngai atĩrĩrĩ tuoka nawe rita rĩa mbere rĩ watuona rĩ na tũgĩũka na tũkĩarangia haha ũguo na tũgĩkwĩra nĩ tũgwĩkĩra mũciĩ meciria maku meciririe atĩa matieciririe ũru tondũ ndionire mũrĩ amaheni kana kũhenanira ndaugire andũ acio nĩ Ngai wa matũma na Ngai ndũrĩte ngũhoyaga Mwathani ũhe ndungata ciaku iria ikũhũthagĩra cijakĩra nyũmba ĩno ndaigua irurume rĩa gamba ngauga woi Ngai we nĩwe wĩna niĩ ũkĩndeithie maũndũ mothe ũngitĩre tondũ niĩ nĩwe ndĩhokete hatirĩ mũndũ ũngĩ ona ngoma ngĩũka gwĩtĩĩa niĩ ndirĩ nake aca ndionawe we Mwathani ririkana ndĩ kĩonje kĩa mũtwe ndĩ kĩonje kĩa mũtwe Mwathani na nĩwe ũĩ ũrĩa gĩgũikara na nĩwe ũĩ ũrĩa gĩgũtũra mwenda mwĩkĩre itanda ici haya Ngai githĩ ndakimenyete rĩu amenya rĩngĩ mwĩra githĩ ndĩmũrire ndikarage ngĩmũcokeirie ngatho cia mwanya mũno cia mwanya na nditũ rĩu rĩ mũrori wakwa toguo waigua cũcũ wa Njomo akiuga atĩ tũkire haha thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ nĩ tũkire tũkĩmwĩra Ngai atũteithia nĩ tũgũkorwo tũkĩmũhe mũciĩ na nĩkĩĩ ndĩmwĩre Ngai nĩ arutĩte wĩra wa magegania mũno atĩ maũndũ marĩa mothe twerire cũcũ wa Njomo megiĩ nyũmba yake haha nĩ tũmwakire nyũmba ya rumu igĩrĩ na twacoka tũkamwakĩra kariko na kĩoro na babu ciĩ harĩa ũguo na hena mwanake wake watũraga koma riko kanyũmba kau nĩ karakirwo rangi kake okay wow nĩ tũramwakĩra nake nyũmba na ũmũthĩ tũgũbangĩte nĩ atwĩte nĩ kwenda tũmũrehere indo cia nyũmba na nĩcio tũgũkĩte kũmũrehera gũkũ nĩgetha mũtumia ũyũ aikare maica ta ma andũ arĩa angĩ gĩkĩ nĩ gĩtĩ ndũrĩgĩikaraga haha ndĩikaraga haha ingĩgĩikara gũkũ gĩtiga nĩguo haha hena gĩkĩ nĩ 5 seater na haha nĩ twakũrehera metha na ũhoro ũcio nĩ mwega so gĩtĩ gĩkĩ nĩ kĩega ndona nĩ weciria nĩ wĩikarĩra gĩtĩ ta gĩkĩ aca ona ndiarotaga atĩ nĩ ngaikarĩra no rĩu Ngai ndagĩkũhingĩirie Ngai arutĩte wĩra akamũrathima na mũkona magũrũ ma gwĩka gĩikaro gĩkĩ mũndũ makĩria ona ndirĩ ndona maũndũ ta maya kuma rĩrĩa ndaciarirwo na rĩu nĩ niĩ ũyũ ndĩragũtarĩra ona kũmwe ndiagũtarĩire tondũ nĩ ndonire nĩ ũkũnoga na nĩma ũrĩa mwanjĩrire haha ũhoro ũcio nĩ mũhingu na nĩ mwega. Thank you. Rĩu mwĩrori tũgũtuĩka tũgũkĩte gũcerera cũcũ wa Njomo nĩgetha tũmũhe indo ici o tũrĩa mũĩ maita maingĩ ũrĩa twĩkaga kũndũ kũrĩa kũngĩ nĩ tũheanaga gĩtĩ na acio matigathiĩ nĩgetha tũingĩrie indo ici nĩ twakũhe gĩtĩ haha gĩkĩ nĩ gĩtĩ nĩ gĩaku wĩikaragĩre nĩgetha gĩtuĩke ũteithio mũnene mũno kũrĩ we twakũrehera kametha haha gatũkuonia haha ũguo kĩra ũguo haha nĩ twakũrehera gĩtanda gĩkĩ gĩtagwo nĩ gĩthirie na hau na haha nĩ twakũrehera mĩrĩngĩti ĩrĩ na haha nĩ twakũrehera kapiro ga gwĩtira nĩgetha hĩndĩ ĩrĩa ũgũikara thĩinĩ wa mũciĩ ũyũ waikaraga wĩna thayũ na ũgaikaraga wĩna cio so ithuĩ wĩra witũ rĩu ndona toka tũrĩkĩrĩirie tondũ rĩu nĩ tũrari na mũtungatĩri waku ndarĩiga ngĩoneka mũthenya wa Jumatatũ nĩgetha oke ahoere nyũmba ĩno nĩgetha ũthiĩ na mbere gũkorwo
ugikara maica maria mothe Ngai agiguteithiriria. Ithuĩ mahoya kindu kia turabangite meciria maitu ni tukurikirie mucii na nijui ni urona gukuria kuhana nyumba iyo niwe yo riri nirio riko giki nikio kirona bafu. You can start from there nigetha twambirie niyo nyumba gathiuruka uguo nigetha wone mwiroreri iyo ni nyumba yake ni yari mwigini jini tugutonya kuo thiini ucoke ukiriko riake nirio riri. This is the kitchen, this is our kitchen iriganitie na nyumba yake na kioro na bafu ciothe nacio ci haha uguo nigetha cucu akorwo agiikara maica ota maria akihoya Ngai amwende amuige matuko maingi mothe. Turakena muno tondu wa uhoro ucio. Maita maingi turamwe ni tuka twarikia gwakira mundu mucii ni tumuhe indo cia nyumba na nicio tukire kumurehera ni tondu ona ungiakira cucu nyumba teno no tige wa mirugamie haha na ndunamuhe gitanda na ndunamuhe indo cia guikara then aikona aremetwo ni gwaka nyumba ni indo cia nyumba ekuhota koguo ni twamurehera indo ici ciothe nigetha cika nikio gitumaga twake nyumba ira tukuhota gwaka na ihenya tukamioya na mahiga tuya na mahiga uguo just a simple house nigetha mutumia uyu aikare maica maria mothe Ngai angienda na nigetha tuhoere kirathimo. Kwina andu ingi muno matwirораgira aria maheanaga indo ici nigetha mawira ma mothe matituike ma kurutwo. Ngimera atia maundu merire ni wega muno mere hari uguo maundu merire ni wega muno na Ngai amuheage wendo wa kwenda andu aya ona ningi mahe wendo wa kunyenda na ngimenda tondu gutiri hindi ingiaga kumenda. Giko giki mekite ni kia magegania ona ndireciragia no njikare mucii ta uyu no ni undu wao na thiini wa ritwa ria Jesu ni nguikara ni undu wa ngugi na Ngai wake thiini wa ritwa ria Jesu. Amen. Thank you. Otogo cucu arigania ati maica make ni matuika ma gucenjia na ni twako mucenjerie kindu kia tutekirite ino nyumba tutikirite thitima because that's how no turakinyite ngigo ni kwenda gutuika kirathimo kuri cucu na no mwikirire thitima no twaririe kindu kigita mauru tungikira thitima maundu macio mangi mothe ni mekwibanga. Jumatatu ni tugakihingura nyumba ni wigwita arata aku ni wigwita arata aku no metwo ukwenda arata taigana ugwita arata taigana riu ingiuga ri riu ndingigita andu aingi tondu ningi ingigita andu aingi rigithiti thina gutiri na thina no ngimeta othe gutiri na thina hatakiri na thina wa guka ugita arata aku othe no ta maikorwo marigana ni aingi taigana gicagi giki giothe kuma muico nginya muico ni tandu taigana riu ndingimenya ni taigana tageria ni tandu tatarana meciria ni andu 10 ona kwi makiria ya 10 ni andu ta 20 vote andu 40 ara ciatakiri ingi ithuĩ tukihingura nyumba nginya twina andu 1000 riu ingigweta 1000 kuma jifu nginya kuguku nginya gaitega yothe no kwagirire. Of course megugiuka tukina space yakire kumaiga haha andu mete othe moke mone Ngai waku ni aguceria na njira ya magegania. Thank you. No twambie kuingira indo ici nyumba is okay no worry twambiririe tucikire twambie na gitanda nigetha kiingire na thiini gwake hingura no gukuaithia nini sasa tuteithie twambirie kuingiria riri tuingirie gitanda nigetha githie na thiini twambirie kuoya kiria cucu hera nigetha ndukahutio twambirie gitanda no twambe tuhe ici twambe tuhe gikodoro tigirira haha uguo Samu ndio na bisa sawa nigetha tuingirie ogo tu au sinu kwa muturire twenda guikara nigetha muturire tiki wa koro gicenge no rehe na horo cio ni mwega muno. Thank you very much. Nigetha tumuingiririe gitanda giake Susunyo beno ri ikare ihingure nigetha yume biu niguo tomia tuingirie mwena umwe bauke kigiamba kuigira riri bauke mwena utacoka mwena uyu ka mwena ucio
Good. Kiaba kiumeja kingine na mwena uwe wa mbere. Ucio. Wewe kunyitire. Haya, oira haha. Kiumeja, good. Ni uguo. Kiaba kingire uguo. Wana kingira. Ni uguo. Kiaba kingire tugwibangira kuu thiini. Ucio. Nduke wone gwaku ria kuraikara. Riu ni gwaku riu tukire guthondeka. Nyambe ndimuigirie giki gitanda. Thank you. Kirugamie. Itingigira uguo. No kingire? Kire kingire. Good. Ahorithia support haha. Kinyitire. Kinyitire ai. Wenda kweheria guoko tu haha. No eheria ai. Right. Cucu riu nakionera magegania ma Ngai me maingi. Ni maingi biu. Riu guku ni gwaku turathondeka. Ni kwega. Eni. Good. Gicoke ro muico. Kikari oro hau. Haya, thank you. Hey, Cucu. Ukawone mucii gwaku. Ukahaha. Tia kuruta iratu ni ukukuhurwo ringi. Kana ukirutire to ni ukirutire ni sawa to ruki na ndoro. Cucu riu nginya riu ni arambiriirie nginya guthambia nyumba. Riu guku nikuo gwa Cucu. Riu ri mucii niguo ucio. Niguo uyu. Wona hana atia riu. Muthaka muno. Kwa hana karamenti na kamega. Riu na haha ni uri gikaraga wega. Ndikaraga starehe. Ukawone na guku thiini nigetha turikiririe. Na kio gitanda ni twakwigira haha. Gitanda ni kio giki. Na miringiti iri tondu kiri mukuru. Ni wakiona hau wi handu hega. Na ndiriguaga heho. Na haha ni gwikirwo mucurio nigetha ukahota gukorwo gicuria nguo ciaku. Good, nitucoke na hari uguo. Riu kwambe kuhingurwo uguo nigetha to ni nyumba njeru ri yambe ikie riera na ikorwo ikati. So thank you. Tugagucokeria ngatho cia mwanya muno ni tondu wa wendo waku uri thie na mbere na gutuonia na njira ya subscribe na njira ya share na njira ya comment. Hihi ni ro introduce mundu kuri family ino tuthie na mbere ko tukiongerereka. Call your friends, let your friends subscribe na tugacokia ngatho cia manyama ni tondu wa wendo wanyu. Riu mutumia uyu riu theicie na mucii wake kono murikane hinde turokite ha maica maria araikaraga na maica maria araikara u ni we Ngai ni maundu tangitinda ugibatara kuira ati nuonete nyumba yake uri ahanaga na nyumba yake thaici ni wamione uri hana no tugire guku niguo kwa Ngai kurutite wira ucio na tumucokerie ngatho ni tondu mwihokeku mahindi-ini me mothe na tugatia ritwa ria kiria amure. Riu ithuĩ Cucu ni twahingia kirikanio kiria twarikanire hamwe nawe na ikorwo wi hau uguo no turathime na gwikira thitima guku thitima kura indo icio na kio gwitu cost 20,000 haria tukugucia mwaki ikorwo Ngai no akurathime tuike kirathimo mutumia agie na utheri wa nyumba ino no acokie ngatho cia mwanya muno. No wende gakuo keru ga kuhingura nyumba kangihuthira mbeca cigana? Ngiui tagakuriria umwendia. Good, muhe 5,000 cia muthenya ucio ngiu ni kwenda gutuika kirathimo kuri we no utuike kirathimo kuri we na maundu maku mothe no megutuika mauko makigacira tukamucokeria ngatho cia mwanya. Ukuata tukirikithia Cucu no njugire Ngai amurathime tondu Ngai niwe mbere. Ngai amurathime na muthii na mbere na wira uyu na nimwo kwambatirio ni Ngai na ngathina na muno. Ni tuwi wira uyu ti wira muhuthu muno ni wira wi taxi nyingi cia mucukani na Satan ni atuhuraga in all the ways because he's na kende na hinya tondu wira wake ni kwenda gutucokia thi na gutunina ona akarahura mbara kuri ithui
na kare thĩinĩ wa makinya manyu na arĩ thĩinĩ wa magũrũ manyu matarĩ hĩndĩ akamũhota orĩ Ngai arĩ hamwe na inyuĩ. Wikare ũgĩtũhoyagĩra mahinda-inĩ me mothe. Ndikiraga inyuothe nginya mũtungatĩri othe nĩ gũtirĩ mũndũ ndigaga. Thank you very much. Asante sana. Thank you. Talk to us 0794308645 0794308645 kana nyamba ĩno ya 07 tũragwĩkĩrĩra hau ũguo na maũndũ mothe nĩ megũtuĩka magũkorwo makĩgacĩra. Cũcũ ithuĩ nĩ twahingia kĩrandĩro gitũ kũrĩ we na kũrĩ Ngai rĩu tũhoere nĩgetha tũrĩkĩrĩrie. Mbere ya kwamba kũhoya ndagwĩtĩtie tũmaĩ maĩ maya me haha thutha nĩgũtia nĩ ndamonaga. Good, macio no twarie behind the scene, no twarie thutha ũcio ũtarĩ gũgĩcoka na ihenya. Nyũmba tũkahingũra Monday. Nĩũgoka Monday? Akĩrĩ niĩ ngahingũra nyũmba. Ĩni nĩtwakĩaria tũhoithie. Nĩ wega Mwathani Ngai witũ wa matu-inĩ, twoka mbere yaku Ngai mĩaraho mĩega mũthamaki. Nĩ wega wa gũtũkinyĩria mathaa maya Mwathani ma mĩaraho Jehova. Nĩ wega wa kũrehe andũ aya Mwathani na tha ciaku na andũ waku Ngai mena ngari moka nacio Mwathani na nĩ wamakinya na thayũ waku Ngai. Nĩ wega Jehova Ngai witũ wa matu-inĩ nĩ twenyihia mbere yaku mũthamaki. Andũ aya magĩthiĩ kũrĩa megũthiĩ Mwathani mathiĩ na thayũ waku Ngai. Mũgũkorwo matongoretie na ũnyite ibara ciao Mwathani. Ona acio me kũu kũraihu mũthamaki Ngai witũ ndamaiga moko-inĩ maku Ngai nĩ tondũ nĩ ciũmbe ciaku ciothe mũthamaki. O mũthingu ndakĩmaiga moko-inĩ maku Ngai magĩthiĩ ona magĩcoka ona kũrĩa guothe matindaga makĩruta mawĩra Mwathani. Ndamaiga moko-inĩ maku Ngai nĩ tondũ we nĩwe mũcungi wao Jehova. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ nĩ ndamambararia na nĩ ndamahe hinya atĩ we nĩ ũkũmarangĩra na nĩ ndamahe hinya atĩ we matirĩhũtaga na matikahũta thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Nĩ wega Baba maririkane no ririkane acio angĩ makoragwo nao mũthamaki thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ndĩragĩkũhoya na macio manini tondũ macio manini maingĩ nĩ ũmoĩ Mwathani magita na kũhoya Jehova. Ndamaiga moko-inĩ maku makiuma gĩikaro gĩkĩ Mwathani mathiĩ na thayũ waku na makinye na thayũ waku wĩ mbere yao Mwathani thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩaku na rĩa mũrũguo Jesũ. Baba ndawa na ndacokia ngatho. Amen. Thank you. No cũcũaroria ka no one gatangi ndĩtikororia no mũrathime na gatangi no mũhe gatangi ga 2300 kaima 18000 gũkũ kwĩ no mũrathime nako no akene mũno. That is what she is requesting nigetha akahota gũtega maĩ make harĩ ũguo na akamekĩra itangi rĩake na akahota gũtaha maĩ hau nigetha maũndũ mothe matuĩke ma gũkorwo makĩgacĩra. Ngagũcokeria ngatho cia manyama na mũthenya wa Monday nĩguo tũgoka kũhingũra nyũmba ĩno nigetha tũtige cũcũ rĩu nake aikare na mũtũũrĩre wake ũhote gũthiĩ na mbere. Tũrĩa mwĩ responsibility iria cikorwo cigĩtwĩtĩrĩra nĩ nyingĩ mũno. Andũ aingĩ metirĩrie tũkamakĩre, andũ aingĩ metirĩrie tũkamateithie. Macio mothe no ũndũ wa ũgoci wa rĩĩtwa rĩa Mwathani witũ Jesũ Kristo na nĩguo tũgwĩka nigetha tũtige rĩĩtwa rĩake rĩamũre. Kuo nĩ ngũmũcokeria ngatho cia manyama nĩ tondũ mũgũtĩkĩra gũthiĩ na mbere na kũrũgama hamwe na ithuĩ na maũndũ mothe nĩ megũtuĩka ma gũkorwo makĩgacĩra. Keep supporting us, thiĩ na mbere na gũtũhoera na mũtũhoyagĩre hĩndĩ tũkũruta this charity ministry. Si bara nyingĩ mũno Saitani ndakenaga tondũ menye we have come to do against the will of the devil. So nĩ tũgĩa na bara nyingĩ mũno, bara kĩũguo nyingĩ cia mĩtũrĩre but because Ngai nĩwe watũtire thĩinĩ wa wĩra ũyũ nĩ atũsustain-aga na tũkahota gũthiĩ na mbere nĩ tondũ wa ũgoci wa rĩĩtwa rĩake. Koguo mũthiĩ na mbere na gũtũhoera na mũthiĩ na mbere gũkorwo mũgĩtwana hamwe na ithuĩ. Nĩ njokagĩria ngatho kambuni ta Phone Praise Kenya arĩa metikĩra kũrũgama hamwe na ithuĩ na gũpatĩra na ithuĩ nĩgetha gũtigĩrĩra nĩ tũhota gũkorwo tũkĩruta mawĩra maya mothe. Nĩkĩo ngwĩra hingo ici wenda thimũ legit thiĩ gwa Phone Praise Kenya gũra thimũ kũu ũguo, gũra tablet, kũgũra speaker cia bluetooth, thiĩ ũgũre indo ciothe cia gaming kũrĩa gwa Phone Praise Kenya. Tũrakora wagũra hĩndĩ ĩno ya season ya ino Easter wathiĩ kũu tafadhali kũu tũgagwĩkĩra distribution free na maũndũ maku mothe nĩ megũtuĩka ma gũkorwo makĩgacĩra. And finally no wega tũkũririkanie tũcokerie ngatho andũ a mwanya mũno metagwo Marvel Hill Safaris na andũ agora mũno na a mwanya mũno. Wenda gũcera bũrũri, wenda gũcera kũndũ ngũrani wathiĩ gwa Marvel Hill Safaris nĩ megũteithĩrĩria gũkorwo ũgĩcera kũndũ ngũrani. No ũthiĩ Mombasa, no ũthiĩ Diani, no kũu Mombasa, no ũthiĩ Masai Mara, kũndũ guothe wĩciragia ũngĩcera, no ũthiĩ Nanyuki, nĩ megũbangĩra thabarĩ ĩyo yothe kambuni ya tour nĩgetha gũtigĩrĩra nĩ wakorwo ũgĩcera kũndũ ngũrani. Namba ciao cia thimũ ci hau na maũndũ mothe no mekũgacĩra. Gũtigĩrĩra na kĩharo technical na tũcoke tũrĩkĩrie na Train Africa. God bless you. Hello, my name is George Jao. I am the Chief Principal here, Kihalo Technical College, Moranga.
Our college is located a few meters away from Mucii. Kuihura Technical is a very good institution. I want to encourage people outside there, the various stakeholders, to come and join our institution. Actually, we are the leading institution in Mount Kenya, and we are doing well even when it comes to countrywide. Kuihura Technical is well known for good performance. We have seen students getting distinctions, credit. We have not been having cases of indiscipline because of good efforts by the administrators of these particular institutions. And so far so good, because we feel that we are able to add value to the students who are under these particular institutions. Our college has really grown since it was started. Since inception so far, we are having like a population of 3,000 plus, which is a clear indication that our college is doing well. We have tried to move even to the other courses. We have started the Health Sciences, a new school, which is our newest now, and the students are doing well. So mine is to encourage the stakeholders to continue to support our institutions. We also encourage people maybe who are watching us to come and bring their student here. Because honestly, we have seen even students transferring from other institutions, joining our college because of the good performance. We also encourage our parents to come for academic clinic, which is an area that have really helped us in nurturing our students. And these youths, once the parents comes, we are able to sit down and come up with the way forward, especially concerning the academic journey of their sons and daughters. So we wish you all the best as you prepare to bring your sons, daughter here, or as you wish to come and study, for those maybe want to advance. And I can tell you Kuihura is the best institution so far. You will not regret. Thank you so much. Thank you very much. Ogocokeria ngatho cia mwanya muno tondu wa wendo waku. Umuthe ndaiga imwe kwa imwe gugutwara gwa Train Africa Properties Limited uko mwena wa Matu. Nigetha Saimo atwire uhoro wigie broti ria koretwa agitwirira. How are you Mr. Simon? Thank you. Nyuma na guku uguo rugongo. Ndakiuga njuke ni muranjite mwe uko mugunda-ini. Ndaiga for the sake ya kuonia murori ati broti cirio ko ndaiga njuke nguo ndicione. Broti cio ana atia? Ni ndira kauru. Ndaigua gwikenera tondu nderu haria wagerera. Njakini anjira. Ni njikaraga ngiurura oguo ngaikara ngicerangagira oguo. Na ni ngacerera hiki uguo tondu kiri wa hiki. Na nduonekaga. Ndio tangathaga ndi wa mwena uriku. Na ndukionekaga. Na ndikionekaga oro uguo tonginya ati gatinda ngikuwa thutha. Yes, oro waku. Ndina kauru. Ithuĩ tugukura Steve. Tuhetũkagĩra project citu once in a week tukamenya ũrĩa irathie nigetha tumenye atia. Riu haha watukorerera ri watukorera handu hetagwo Miami. Miami. No ni Miami Court 001 001. No ugithoma muno kinyie ndebe ta inya cia Steve ri ritwa riri ni Miami. Miami itakiri na wai. Acha riu ri pronunciation ri riramata. Acha ndungiturehera ati maundu mau. Ona thongo matiuge Gikuyu. Tutigane naguo. So twi guku tondu ino niyo latest project ira tukoretwo twi nayo. Na ni project yukitio na njira nene muno tondu kuma ria twamihingurire ri ino ni wiki ya gatatu no tugire ni wiki ya gatatu after
the weekend ni agatatu no wiki yothe ndirari kuo ndwari kuo nduonekaga so ni mundu muoneki uguo so andu ni mamiyukitie na njira nene muno tondu na ithuĩ no tugeretie kumithondeka muno so nikio watukora guku o tukegeria kumithondeka kidogo nigetha kiagirire kenie muguri riu guku mugunda uyu kuringana na uruhana ri mutinangiti cigana atia tutinangiti iwanja cia 50 by 100 iyo ni ithaneka ithaneka ri niyo size area tugaga niyo njega muno tondu no wake kinya nyumba ithatu thiini wake wanja kiu riu njori atiriri bata wa mundu kugura mugunda uyu ni uriku wa mbere ndia batara gutinda nikenje mwire maundu maria nyonete guku wa mbere mai me haha gate-ini wa mbere wa keri barabara ni weno wa gatatu ndibona mairigite wa kana thitima ci mugunda so ni undu uriku maundu mariku mangi niki mugucire kwetha project ino kana mundu amigure gubatara kiri 90% kana 95% andu aria twendagiria migunda matikaga guku Kenya ithuĩ tukorwo twĩ maitho mao so nĩ tũgeragia rĩrĩ kũcaria kĩndũ kĩrĩa ithuĩ enyewe kĩngĩtũkenia twĩ ta maitho mao atĩ we oka mũthenya ũrĩa tũgacemania nake ndĩmũrehe mũgũnda-inĩ ũyũ rĩ kĩndũ kĩa mbere nĩ agakorwo akeneire kĩndũ kĩrĩa ndĩmũcarĩirie rĩu koguo cia gũkũ nĩ cia mũigana wa 50 by 100 ithanĩka iria tũramenderia mũigana wa 350 wagũra kashi na tũgacoka tũkamĩgayania na installment ya ũrĩa mũndũ onaga mbeca kũrĩ mũndũ onaga mbeca ciake ciĩ hamwe kũrĩ wonaga after mĩeri 3 na kũrĩ wonaga after mĩeri 6 yageria kũgayania budget ciake ũrĩa angĩhota kũrĩha so nĩho tũrauga atĩrĩrĩ wagura kashi thiini wa mugunda uyu ri tugakwenderia 350 kashi atai-ini kuga atiriri ati mweri uyu ri nie ni ngukorwo ndimurikiirie mbeca cianyu ciothe nona koguo ri no hote wiki no twikirira igana wiki ri ngi twikire 70 wiki ri no haria twandikanire mweri uyu haria ugoka guthira ukorwo urikitie 350 wagura kashi ni ciringi 350 wariha na meri tukariha ciringi 380 wariha na meri 6 ukariha ciringi 440 kwina mai kwina farafara na kwina thitima na maundu guka kuona guku wega migunda thiku ici ri ndutinda ukigemia tuge anga ki na kuma haria farafara Thika Garissa Road haria Miami resort guka ni mita 800 ugakorwo wi guku mugunda-ini uyu na ndagika imwe mutaratara wa kugura mugunda original ni uriku ndagika imwe iyo wahe ni njega muno ukoragwo atiriri undu wa mbere ni guka site wone mugunda wa kerĩ ri ni kumenya kambuni iri irakwenderia migunda ri ni legit wa gatatu ri ni gwitia mugunda ucio urenderio copy ya title uthi wike search nigetha umenye atiriri mugunda ni wa kambuni ya Terrain Africa wa kana ri ni gucoka thiini wa kambuni iyo irakwenderia mugunda muge na kindu twitaga sale agreement mwandikane ati ni moge agreement nguge na kambuni ya Terrain Africa kuri kindu marendaniria wa katano ni kuga atiriri nie muranjira atiriri njikire deposit ya mbeca cigana riu ni hindi tutiake na ko negotiate ko ni ra negotiate ko ni urekate riu ugekira mbeca ciaku na hau niho insistaga atiriri ona angiko ni unyendete ati ukamenya ona angiko ni witikitie nguge wa karanja ati ni brand influencer ndukagweta ona ndirakwira kinya guku mugunda ona mugunda na tondu kiri ukuona na maitho na atuma brother yaku kana sister yaku ni wakona ri tumana mundu wanyu okay na mugunda uriku uyu ni insist to gutukirite gate ni ingire athie kuria na kindu kiria nyendeire kambuni ya Terrain Africa ngiruta wira kuore ni ati migunda yao yothe ni mairigaga iyo ni identity ni kuga ati mugunda uyu wina ownership ya kambuni ya Terrain Africa guti mundu ngitikiria mugunda wake wirigwo na andikwo maritwa tamaya uguo tucoke ona muthenya wa mbere nguge mugunda wene ona hwaini utakinyite ni angiahurirwo ni jirani ya yothe kuri andu marairiga tondu twakembeirie ku grade fara kuiriga gwika bushkiria ring ni angikire ate wagata ugo insistaga wagatano atiriri riria riothe urariha mugunda make sure no ariha either na fegi kana kindu kiragutigiria message yaku gate nie ni ndekire kuriha cash tiga kuriha cash thiini wa kambuni ya Terrain Africa ugieterereka period karia muheanite na koga thiku 30 90 120 weterere wone uria mugutwarana nao immediately warikia kuriha mugunda waku ngugire makunengera title deed ire rathoma ritwa Francis Ngugi Karanja no ageire gwikana within 2 weeks uthio we make search wone kana ni rathoma we na ni go clarify ra kindu kingire utha ici eroreri hari kaundu karoka migunda yothe riu ya bururi wa Kenya ni tureheirwo policy ingi title ndiroko ria yoka title deed yandikagwo ati certificate title deed thaici iretwo atiriri iretwo certificate title
Okay. Nona riu andu mareciragia ni lease keke uguo no ni changes iria ciukite cia title ona ti aho itithiko ici iroka na ka pinkish. Okay, pinkish. Tuthiete tumecenjetie uguo tondu bururi to ragikura. No urakura. Riu ri mundu angienda kugura mugunda ni mutatara ni uriku gwa Terrain Africa? One, undu wa mbere ri tugaga atiriri uke site. Ithuĩ tutwaranaga site citu every day kuma mandiki na Sunday na tutirihagia site visit tondu nitwarikirie kumenya atiriri ati aria maratumwo ri ni marathie magetia andu ao either 1000 kana 2000 ati kambuni ya Terrain Africa ni metire transport ithuĩ tutirihagia ona tumaheaga breakfast na tukamahe lunch tondu matuikaga arata itu. Wa keri woyo ni miriani kana uria wothe ugukwe ukurehe site we uko identify ati mugunda uria wonio wina beacon oko wacagura plot number 6 wonio beacon ya number 26 urugame haha uri ungi mwinake haria market asite uguo o make sure ni wona kiwanja gia wonio 26 ni 26 na namba yo ri go clarify ra ngugi atiriri we wacagura number 26 tiwe goka title-ini ni to uria woire ID riria wabangite line kwa ID ri kwa huduma number ri woire wi wa keri karithi karia wahinyirwo haria wa namba 2 no ID yaku ndiokire namba 2 kugu thika ni thiaga naga namba cia mugunda tondu title ni tugane ni property ya thirikari ungitarwa title uguo tinangi uguo no wageire kunyitwo no ta mbeca so iyo ni thia tugekate tugacenjia andu ingi ni makoretwo makinjuria uguo so woka guku konio kiwanja giaku ukarugama beacon ciothe 4 wauma hau ugathie thiini wa kambuni ya Terrain Africa okomena matha title okoni o plot ina title ugetio ugekate ukona ni ndaragiria andu njira ya kumenya title kana ni original kana make sure ni waheo gakopi gaku ugathie video gaku ni kana title ni original. Namba cia cia thimu mundu angenda kumukinyira namba cia kambuni ya Terrain Africa ni 0784 355 161 na turera andu atiriri ni machere website ni ya Terrain Africa uthome history ya Terrain Africa wone project iria makoragwo magika guthomithania tukorwo tugithomithania kiria ceremonies twana korwo nacio website ya Terrain Africa ni www.terrainafrica.com iyo niyo website ya Terrain Africa. Ugenda kwa na CEO direct ugenda kumwararia direct wanani hamwe nake nigetha mukorwo mukira ni hamwe nake 0713642221 otugo tokumeithia mugunda uko kwina cia 50 by 100 kwina farafara ciothe ni ituretwo kwina thitima na kila kitu iko sawa wewe hewe wenda ku invest na Terrain Africa once again you are welcome thiini wa uko gwitu ukiocagure kia no wacagura kia tukwenda no nyithanie cio ciothe no twikire wa kwenda mugunda ukirikirio kuga atia ngumera atiriri okoro kuri mugunda mwe ndirakiwa migunda iri ngitokorwo nayo ti miega no ni mugunda mwega muno tondu ni twahotire Ngai atuteithie twahota kuutinangia na fara 4 ni kuga atiriri ngugi kiwanja giaku wina fara yaku mutiragana na mundu tiure turuga andu eri farafara ni mundu koguo uyu wi mbere ri ena fara yake uyu wi thutha ena fara yake koguo everybody ari in the front line koguo haria hothe ungicagura gutire na mbere kana na thutha inyothe mwi mbere nie ngumwira atiriri gutire kambuni nje hokeku muno ya kwendia migunda ta kambuni ya Terrain Africa tuhurire ithimu na turakena muno tukimutungata 0713642221 wanina Simon na 0794355161 ukoro we sorted to Terrain Africa mana kwenderia migunda legit. Thank you.